Muingi wa Kiambu riu uri na undu wa gukenerera thutha wa waki wa thibitari njeru guothe kaunti-ini kunyitithio thing'a muoroto wari kunyihia muhatikano uria wi ihinda-ini riri na gukuhiriria motungata ma urigiti kuri arwaru. Imwe cia thibitari iria thirikari ya Kiambu irakinyaniria ni inya cia gikiro kia level 4 iria igukorwo miena itiganite ta Thogoto mwena wa Kikuyu, Rukuma gicigo-ini bunge kia Lari, mwena wa Juja na Kiambaa. Nimejenga hospitali moja hospitali 19 ya level 3. Nimejenga hospitali 6 ya level 4. Tuko na mahospitali sasa under renovation, 64 hospitals under renovation. Tumeweka hospital information management system na tumemaliza kujenga store ya dawa zote za kaunti ya Kiambu inakuwa hapa Ruiru, ndio hospitali zote zipate madawa. Ici nĩ imwe cia thibitari iria waki wacio wambĩtio no ũkĩrũgama, ingĩ cia gĩkĩro kĩa level 3 gĩa Thĩka, wĩteithie ciana na icigo-inĩ ingĩ, mũbango warĩ gũtigĩrĩra Wanjikũ ndanatangĩka agĩetha ũrigiti. Kũringana na ngavana wa Kiambu Kimani Wamatangi, thibitari cia gĩkĩro kĩa level 4 ireheanaga motungata kiume ma mwanya ta ũthondekani wa mahĩndĩ, magego na ũrigiti wa kansa nĩguo mũingĩ ũteithĩke. Hatirĩ thibitari ũtarĩkoragwo wina undu waguo ngurani uri rugamagira. Ni tugukorwo twina thibitari wa kurora kansa, tucokie thibitari wa mahindi, tukorwo twina thibitari wa magego. Ucio ni thibitari uria oro mundu ena murimu munene kuhutania na maundu mau angithie werifaro. Cia gĩkĩro kĩa level 3 tanyitwo gukorwo na motungata matiganĩte ta labu, urigitani wa uthondekwo na kuinuka, uheani wa ciana, guthĩnjana hamwe na motungata mangĩ. Many of the new projects that we have undertaken, the level 4s are almost complete. I have got several level 3s that are also almost complete. And with that in mind, we have already embarked on equipping them. And immediately we are going to hire people to have the human resource that is required to operationalize them. Mundu angikorwo na murimu munene thina wa kaunti ya Kiambu wigie maundu maria metagwo na githungu neurology, aliukaga haha thina wa githunguri agoka agathondekwo. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathew Ndung'u wa Mbũgua.